Ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Irio na ũndũire witũ. Gĩkũyũ. Ona biacara. Ngurumo ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Muru Finance. Whipstock Studios. Gĩtiga gũconoka twacemania nawe ũcio mwenake arĩ wakwa kĩnogia no kĩmenye tinie ndarĩ wa mbere ũi nĩ arĩ na gĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi no kĩmenye tinie ndarĩ wa mbere ũi nĩ arĩ na gĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi nĩnjũĩ nĩ akwĩraga arĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga arĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana. Ndamwĩtaga Mbambũrinji ũi nĩ njũĩ ndũmũmenyete wega wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo nĩnjũĩ nĩ akwĩraga arĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga arĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana. Mũtai wa Rwai Nĩokong'u mũri wa bata. Nake tũtionanaga rũheni ũi ona korwo no andĩkaga message na gũtirĩ ona ĩmwe ndĩmĩthomaga na ma ndiendaga kũmenya na ũrĩa kugaga na gũtirĩ ona ĩmwe ndĩmĩthomaga na ma ndiendaga kũmenya na ũrĩa kugaga nĩnjũĩ nĩ akwĩraga arĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga arĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana. Ndikwĩhĩta njuge tũtingĩonana nake no kuonana nake no aka igũrũ tũgĩturwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩ ta tuohoranire tũgĩturwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩ ta tuohoranire nĩnjũĩ nĩ akwĩraga arĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga arĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana. Etagwo hey, hey. Songa baba. Sha sha sha. Etagwo John Kimbu. Leo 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 kidogo sijui nani ameguza waya huko. Nani anaguzaga waya? Nani anaguza waya? Wacha tutengeneze. Gĩtiga gũconoka twacemania nawe ũcio mwanake arĩ wakwa akĩnogia. Haya. Ũkĩmenye ti niĩ ndarĩ. Thank you. Huko ni kwa Inooro FM na mũciĩ wa Ũtugi tana thaa 8 ina dakika 17. Ũkĩmenye ti niĩ ndarĩ. Gĩtũigũra tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ wĩtagwo John Kimbu, rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo nĩ arĩ wakwa. Nĩnjũĩ ndakwĩra arĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩabiũ. Nĩnjũĩ nĩakwĩraga arĩ wakwa tene no nĩ Mashauri tengeneza sauti, wacha tutengeneze, wacha tutengeneze, wacha tutengeneze hapo iko fiti. Karibuni sana thĩinĩ wa mũciĩ wa Inooro FM. Ũmũthĩ nĩkĩ kwĩna roho wa confusion? Ndamwĩtaga Babũrinji. Haya, karibu sana. Njĩtagwo Joy wa Macharia. Alright, alright, alright. Kama kawaida, kama dawa. Jomwanja Dhirajaba. Dito, dito, muno makiria Joy. How are you doing, man? Doing better Than yesterday. And I thank the name of the Lord. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hey. Mwathani wakũmenyera ire. Niĩ no menyeire ngoro yakwa Ĩĩ. na ngaigua kũmũtũrĩra Aha. na kũmũkenera mahinda mothe. Okay. Amu ndĩ na thayũ wa ngoro Nĩguo. wa meciria. Nĩguo Jehoshafatu. Eh? Ũcio nũ? Ũcio nũ? Jehoshafatu. Josephat kana Josephat? Jehoshafatu. Jehoshafatu akoragwo ha? Jehoshafatu arĩ Bible-inĩ Jehoshafatu. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩnini kana kĩrĩa gĩkũrũ? Ena mũndũ wetagwo ũguo Jehoshafatu. Ekĩte atĩa? Jehoshafatu. Ekĩte atĩa? Kethikana rũgano rwake no ekũu Bibilia-inĩ Jehoshafatu. Kamwacera na mũturi mwĩranaga atĩa mũthiaga kwaria ndeto irĩkũ? Tondũ Jehoshafatu. nĩ abatiĩ gũkorwo agĩgũtara akwĩra gũtirĩ mũndũ wĩtagwo Jehoshafatu. Jehoshafatu. Kamwĩta Jehoshafatu. Jehoshafatu. Hakuna mtu kama hiyo kwa Kwĩna mũndũ Biblia. wĩtagwo Jehoshafatu. Hakuna mtu kama Nĩ hiyo. kũrĩ by the way. Alikuwa wea Jehoshafatu. ekire atĩa na atĩa? Jehoshafatu. Eh. Jehoshafatu ndĩ nĩ kũrĩ. Jehoshafatu nĩ kũrĩ Bibilia-inĩ. Athikĩrĩria twĩra ũhoro wa Jehoshafatu. Akorwo ndwaigua Jehoshafatu tũhũrĩre thimũ. Twĩra Jehoshafatu Kwĩna arĩ mũndũ ũ? wetagwo Jehoshafatu. Ĩĩ. Nona Johoe rĩu rĩtwa nĩ rĩrarigwo kana nĩruo. No nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Jehoshafatu. Jehoshafatu. Yeah. Andĩ rĩrĩ. Ĩni nĩ kũrĩ. Etagwo Nĩ thĩinĩ wa Biblia. arĩ kĩ? And the fourth king of the kingdom of Judah. Nĩ nitakĩũĩ Bible. Mane nitakĩmĩoe. Yani ndũĩ kũrĩ mũndũ warĩ guo. Ndiye ndamũigua ũguo. Eh? Sijaimsikia hivi. The king of Judah was known for his faithfulness to God. Eh, na nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩrĩ. Ĩĩ. Akorintho ndũrehe Bibilia ĩrora tondũ kairĩtu gatingĩhota gũkĩra. Akorintho wa kerĩ. Niĩ ngwĩraga nĩ njũĩ Bibilia. No ngũcomorere marĩtwa ũguo nginya wathiĩ gwĩciria. Jehoshafatu. Jehoshafatu. Atĩ ĩkoragwo ha? Akorintho wa kerĩ. Korintho ĩkoragwo thutha wake? Bibilia nĩ the New Testament. The New Testament. New Testament na thutha kana kũ. Handĩ Thimo, Isaia, Jeremiah. Akorintho wa mbere wa kerĩ. Rehe ngũrutane na hinya nĩ ũndũ wa mathaa. Gahingũra ma. Korintho wa kerĩ. Niĩ handĩ Sunday school ndathomagĩra kwa mũndũ mũciĩ. Mũndũ athiaga ũkarora rĩrĩ nona haha. Na nĩ akerora. Mũndũ akarora haha ũguo. Rĩu kuona Korintho nĩkuo mũrigo tondũ nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1310. 1310. Arĩ Jehoshafatu. Yani ndũĩ andũ a Bibilia. Nĩ ndiũĩ. Ingĩkũhe ndagĩka 10 ũgwete andũ ta 5 13 1310. Andũ atano Bibilia. Akorintho wa kerĩ rĩ. Kamũhari ĩno ĩtakĩrĩ na kĩrĩa. Akorintho wa kerĩ 17 ĩno ĩtakĩrĩ. Ĩkinyĩte 13. Kwarĩ nayo we. Arĩ nake. Arĩ ho. Twĩke atĩrĩrĩ, tũrute wĩra ũrĩa tũithiranĩtie. Tondũ hau nĩ tũkũhĩngĩcana hau. Ndakinyĩte 17 ma. No arĩ kuo etagwo Je. Arĩ guo. Tũngĩrwo atĩrĩrĩ, Jehoshafatu. twaheo ndagĩka 5 tũhingũre kĩrĩkanĩro na tũthome. Wĩrwo harĩa kũhingũra tuge we wĩrwo hingũra Macakaya. Macakaya verse 4, verse 4:19. Waheo ndagĩka 3 ũkorwo ũhingũrĩte. Okorwo ti ũguo, ũmundwo. Yeah. Ũrokũmundio ũngĩmundio. No kũmundio. Bagũkĩmundirie studio. Thoma kana ihenya. Hĩndĩ ĩyo mwaki wa ũbiriti wĩ haha ũkĩrĩrĩmbũka. Na Ngai tatiga maũndũ macio, Ngai ndangĩtĩkĩra gũtũrũria ũguo. Anywho, Jehoshafatu. Jehoshafatu arĩ oho, the first kingdom of the God. And he was known for his faithfulness to God. Thank you, the mũhunjia. King of Judah. Thank you, mũhunjia. Yes, karibu sana. Nĩ ngũgũteithia nginya ũkaingĩra mũrango wa matu-inĩ. Na rĩrĩa ũngĩkaingĩra matu-inĩ ũkanjaga, ũkamenya kũu ti matu-inĩ. Otherwise, karibu tena sana. Habari ya kwenu? Asabati ona arĩ First Kings, ti Corinthians. Ikũmi. Cikarĩ ndoro igĩrĩ. Katoke Bible challenge. Yes, kuja nayo. Wacha tufanye Bible challenge. Kuja nayo. Tunauliza maswali na unajibu, na ukikosa kujibu, Hakuna cha kupigana. Niki? Hapana, siwezi kupiga. Si ukuje ukae hapa. Tufanye nini? Ukae chini tufanye challenge. Alafu nikishindwa. Si una nini abu nani? Kairi tutareta twethere cuba ĩtarĩ na maĩ. Kaikare thĩ, ũgũikara thĩ. Tene. Microphone cikĩrĩ igĩrĩ. Wakamwĩra thiete cuba rĩ, tũtigĩke ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga ũthamĩre mwena ũyũ. Andũ ici nĩ ũraharasi mũno. Waga. Cuba icio igĩrĩ. Kana kwĩna ingĩ gũkũ kana mwena ũrĩa ũngĩ harĩa. Watarenda tũrute wĩra kana nĩkĩ mũthuri. Akĩra nginya twĩke Bible challenge. We must know the Bible of God. No tũreke yo. Nayo ĩthĩ ta bomu. Hakuna kuchukua nini. Ni silikuangalia video. Kũrora rĩu nĩkĩ? Sili comment hizi ndio. Wewe umefungua wapi? Sijafuja Jehoshafatu. Fungua oats. Hebu ikara oat. Nĩ rũkero ikare rwĩmbo-inĩ. Sawa. Raki kari ũretigira. Atiri. Jehoshafatu. Jehoshafatu rehe. Okay. Kile kaile tukagira. Wewe ni wahĩngahĩngĩca. Nĩ wabanga tu maũndũ haha. Hapana, silikupanga computer ndio ikae vizuri. Ĩikũrũkia nĩgetha tuonekane tũrĩ erĩ. Haya basi. Kanyamũ gaka ka buraki. Kale kule. Nĩ kau. Kau kahana gia. Nĩko kau baba, o kau nĩko kau. Ĩikara rĩu nguhĩrĩria. Kana gia ya mũgithi. Kana gia ya mũgithi. No wethirwo. Ũkuhĩrĩria na gũkũ. Na nguhĩrĩria. Nĩgetha tuonekane. Ona tuonekane Facebook live nĩkĩ nawe hamwe. Akĩrĩ kĩrĩa ĩno rehe. Ndũkĩnjogokera gĩtĩ-inĩ njikare gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. You are a bully. Zoom out. You are a bully. Hapo. Hau, hau nĩ ada kũhurũkĩria hau. Oma. Tebatu. Kĩ Jehoshafatu. Thondeke no abatia mũno ningĩ no atũgũithia mũno. Hau nĩ hega hapo. Waoya Ngai ũkorwo wĩ mũkuhĩ kũngĩra. Ĩni. Nĩ mũkuhĩ kũngĩra? I'm a short guy. Haya, kuja na hiyo challenge basi. Siwache akuja na chupa ya kuchapana, lazima tugogane. Chupa moja, nani anaanza? Ndamwĩra ũke na cuba igĩrĩ. Kana nĩ kwenda kũringwo na gĩkombe gĩkĩ? Hapana, gĩa cuma. Ngai nĩ ndĩrarĩa. Kana gĩkombe gĩa cuma. Na andũ makĩririkana twĩ Facebook live na nĩguo tũrenda gwĩka challenge angĩkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ingĩra Facebook live ya Inooro. Na mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kwarĩrĩria maũndũ megiĩ relationships. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria when the bar was too low, ulifanya nini? What happened? Why did it go? Why did it? What did you go to that extent? Yeah. What happened so that you go to that extent? Rĩu ũratha kĩ? Ndĩretha kũrĩa to ũkĩona tayo ũguo nĩgetha rora na kuwe mũrore computer yake. Joy ni nini sasa? Tũrute wigi. Tũringane mũtwe. Ingĩruta twakwa ti twega. Nyendaga kũmenya na ũrĩa kugaga. Nĩwona andũ arĩa mendete mbara maingĩra othe Facebook live. Mona ngĩkũrumia megũtambũra. Enjoy nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩ tũgĩtiganire kaimana. Enjoy nĩ akwĩraga rĩ wa hapo sasa. Nĩ ciaga. No ĩmwe. Hii tu sawa, ni sawa tu. We bora tu mtu anagoga mtu na tani yake. Kama na tũraguthana maita maigana? Ĩmwe. Matano. Acha. Maita matano. Kora kĩambĩrĩria nginya gĩkũgũthana remote. Na nĩguo kũringana. No mena ũkĩambĩrĩria basi. Aya. Ndagĩka reke tũhingũre sekondi. Sekondi cihingũragĩrwo kũ? Esther Dudu akũgeithia ti job mtakufa vibaya. Titadio kofia ndio kaingie. Asiezi toa. Ah, tabisi toi. Aya. Tũraguthana kũ? Eh? Rehe kĩrĩa thimũ tũtare tũrute seko taima. Ndagongo wapi? Mũtwe. Ma, ah? Mũtwe. Hakiri-inĩ. Eh. Harĩa heciragi. Nĩgetha twage content. Second taima hapo taima. Haya taima cibatiĩ gũkorwo ci second cigana? Ibatiĩ gũkorwo ĩ zero second nĩ ithano. Tweka ithano nĩ cianyiha. Zero second cigana? Ithano nĩ njega basi. Mũndũ ithano ithano. Ĩ second ciarĩkia gwĩtara ũkagũthwo. Ũgakorwo ũtarĩte reke tuge nĩ 10. Haya. Haya. Ithia 10 nĩ nyingĩ mũndũ ĩkũhurũkia mũndũ. Aca gũtirĩ Na nĩ kũgũthwo kũhurũkia. kũgũthwo nĩ rĩmwe. Nĩ ndĩrakũria ndũkĩambe ũrehe nĩgetha ngonie mabuku ma Bibilia. Tondũ niĩ Tũraria ndiũĩ. ciũria cia Bible. Ciũria cia Bible ciothe. Aya. Haya. Njũrange one. Ke ke wambĩrĩre. Itu uga na nĩ tiga Ambĩrĩra, kũhĩngĩca mũndũ. ambĩrĩra, Kĩrute ngũbia. Ah, na nĩ ũkũruta. Ĩĩ. Ĩ, ndũkagũthe mũtwe Ruta kĩharagia. ngũbia. Gũtha. Na nĩ ngũruta. Ndũkagũthe na wagũthe mwena wĩciragia. Merĩire mũthuri mũkũrũ. Tũbanye. Na no gacokia ciũria. Ndũkĩ ka ka cokia kĩũria Aya, torĩtie. 1 2 3. Ngwetera athamaki atano makoragwo thĩinĩ wa Bibilia. 1 Samueli, 2 Ezekieli, 3 eh, 4. Ndũgĩtige gũtara. Nĩ sekondi. Nĩ sekondi ciretara. 1 2 Gũtige. 2 Atano, acio nĩ igana, ngũthĩte atano. 3 Ngũthĩte atatũ. Ah, tiga 3 kũgũtha. 4 Watu marandiganĩrwo. 4. Oh, sekondi imeshaisha. Nehemia. Poncio Pilato arĩ mũthamaki onake. Niĩ nauma na tumbo sitaki. Ũka, ruta makobia mau. Ndĩrenda. Toa hizo makobia zako. Ah, niĩ ndikwenda. Toa hizo makobia utataka tu. Taki, ah, niĩ ndirenda niĩ. Haya. Okay. Starting now. Na ti kũnjũria nditũ. Ndigakuria, we anjũrie kĩhũthũ. Starting now. Kahora. Nehemia arĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Atĩ Nehemia rĩ ũ? Mũthamaki! Waku. Waku. Tũkũnjũrĩtie ũguo njama. Waku. Nehemia Nehemia arĩ ũ? Wanyuna kĩara. Nehemia arĩ ũ? Ndũcoka- Ndũnanjũria icio nĩ ithano. Icio nĩ Nehemia arĩ- akiumenigonga mara tano jomo. Nehemia arĩ ũ? Ndarĩ mũthamaki. Waku. Mũthamaki wa Judea. Awe wagutha na mwena wa bottle top. Akio si saidi ya ya chupa. Re, re, re. Gũthikĩrĩria ino- Re, ah, reka. Gũthikĩrĩria- Aca, ara, re, na nĩngũria kĩa mũico. Ĩ, nĩwanyu na rwara. Ah, tũrute wĩra tũrĩa twandĩkĩirwo Amba rĩ. ũtige kĩa mũico. Igũrĩra. Sevire nĩkangũtha na hinya ma. Jomoma. 1 2 na gũtirĩ kũra nginya ciaku ndinarĩkia gũkũgũtha icio ingĩ. Ai, hĩ, icio ingĩ nĩkĩo ciorĩra. Nĩ time nginya ĩrĩke. Haya, tũthiĩ. Haya. Ambĩrĩria. Ũmenye 1 2 3 haya. Ndũitige gũtheka ngũria. Ũcio ũrambĩrĩria. Haya. Haya. Haya, 1 2 3 arĩa maikĩtio mwaki-inĩ nũ wamaikirie? Arĩa maikĩtio Nĩo meikirie. Maikirie. Amba ũtige. Nĩo meikirie. merirwo maikio mwaki-inĩ Eh. marĩ a ũ na ũ marĩ ũ na ũ Isaka, Isaka na Abednego. Ate Isaka. Ciathira. Isaka ndarĩ ho nĩ Isaka, Shadraka na Abednego. Uh. Haya, kĩa mũico ruta hapana kobia. hivyo Ya kobia, ĩ, ĩ, tũrathiĩ ndũrũ. Aca, Haya, 1 2 go. Sara arĩ mũtumia wao. Sara aikĩtio nũ Ahikĩtio nũ Sara? agai ambi ũrĩa mamu wa Isaka. Mamu wa Ah, Abrahamu. Abo ndarĩ mũthuri. Ah, orie Sara ahikĩtio Sara nũ ahikĩtie ũ? Mũndũ ndahikĩte mũndũ ahikĩtie ah jo mũtiga kũhũra Arĩ maki mũthuri wa Ibrahamu. Ni mbaya. Ũmũthĩ nĩ wanjia. Tũgĩturwo mũndũ cira wake nĩ Andũ acio maikĩtio nũ mwaki. Mararĩ na wana. Ĩtugi maikirio. Nũ? Nĩo meingĩririe. niĩ nake nĩ ta tuohoranire nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ Ui. tene no nĩ tũgĩtigana nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ Ii no cia kuirararaka. nĩ tũgĩtiganire kaimana Haya. Danieli Pana mwena wa Facebook live na waona tena sana cash cash na kuona mundu atwita nongo ni Ngai. Songa baba. Biris biris, karibu tena sana John Kimorigi, how are you doing? Sara iketio no. Baba mbone baba Isaac. Thaa na ndagĩka 32 guko nĩ kwa Inoro FM. Mũciĩ wa ũtugi na watano tabarĩra nĩ ya kũihũria. Good afternoon getwo Joy wa Macharia. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Ni mbaya. Mbaya sana. Yes. Mbaya. Machete. Warĩ mũirĩtu Ngũthĩte ma. Ila watunĩha. Atwatigana ũkĩoywo nĩ ngoma agĩkũhĩngĩca kĩambia ũmarayu rĩu magwĩtaga Njeri mwĩtemengi rĩu magwĩtaga Njeri mwĩtemengi wahihahihwo haihahihwo gogoya ta kĩgwa rĩu magwĩtaga Njeri mwĩtemengi rĩu magwĩtaga Njeri mwĩtemengi. Othiga Machete. Ndaigua ruo ndaita maithori ndaririkana ũrĩa ndakwendete mahenirio nĩ imwa nacio wociwoci ũkĩndigania ta mũthika cũwe ũkĩndigania ta mũthiko cũwe wahihahihwo haihahihwo gogoyo ta kĩgwa rĩu magwĩtaga Njeri mwĩtemengi rĩu magwĩtaga Njeri mwĩtemengi. Wahũthĩrirwo wacuio gĩteo rĩu wĩrore nĩwateire thaa ũkĩingĩra irabu-inĩ gĩtuĩka mũrebi rĩu ũkundaga gũkĩra karori rĩu ũkundaga gũkĩra karori wahihahihwo haihahihwo gogoya ta kĩgwa rĩu magwĩtaga Njeri mwĩtemengi rĩu magwĩtaga Njeri mwĩtemengi. Mbeca nĩ njega gũtirĩ ũcithũire na muoyo wĩ bata gũkĩra irio cia nda wewonirio mbeca ũkĩgũrũka na njũka narua ĩthiraga o narua rĩu magwĩtaga Njeri mwĩtemengi wahihahihwo haihahihwo gogoyo ta kĩgwa rĩu magwĩtaga Njeri mwĩtemengi rĩu magwĩtaga Njeri mwĩtemengi. Machete. Wahũthĩrirwo wacuio gĩteo rĩu wĩrore nĩwateire thaa ũkĩingĩra irabu-inĩ gĩtuĩka mũrebi rĩu ũkundaga gũkĩra karori rĩu ũkundaga gũkĩra karori wahihahihwo haihahihwo gogoyo ta kĩgwa rĩu magwĩtaga Njeri mwĩtemengi rĩu magwĩtaga Njeri mwĩtemengi. Ah, Othiga Machete. The king, the king. Machete. Ateini nĩmega ũguo. Ndĩ mwĩrĩ wa ngũtha ndatunĩha. Handũ wa ngũtha nginya iniũrũ. Ngai no anyuna rwara. Ũkwĩgitaga nĩkĩ? Mũcũrĩa Isakoyo. Wewe. Huko ni kwa Inooro muciĩ wa Tugino Matana. Carry on, carry on. Warĩ mũirĩtu aetwo gĩtĩ. Etagwo Jose Gatutura kana Machete the King mĩtambo nĩ Inooro FM. Good afternoon, tabarĩra nĩ ya kũiyũria. Now we are here and we want to discuss something that has been going on or has been trending online. The bar, when the bar was too low. When the bar was Too low. Toka wega, tarĩria wega. Rĩrĩ. Yes. Kũrĩ mwena wa niĩ ndĩ mũndũ wĩtagwo mwĩroreri wa TikTok mũno. Ĩĩ. Na nĩ ngomaga ona ndĩ online. Nĩ nguonaga ngakora wĩ online Ĩĩ. ngarigwo nĩ kiugo tararia. Nĩ kwĩrorangĩra tũmaũndũ kũu ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere. Yes. Na hena kaũndũ gakoretwo gakĩdiscuss ona for a while now. Gani hiyo? When the bar was too low. Nĩ kuga atĩa na njĩra nguhĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wonaga nĩ wekire wana wendo-inĩ? Ah. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wonaga piũ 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 we nĩ wekire wana piũ ona ndũngĩenda gũcokera ũndũ ũcio Oh. wendo-inĩ. Aha. Ngakĩona andũ nĩ maheanaga mawoni tofauti. No kĩrĩa kĩangenirie mũno nĩ mũhiki weracĩirie akanengera boyfriend yake mbeca atware. Atware kwa Mapenzi. Tondũ boyfriend ndarĩ na mbeca. Ndarĩ na mbeca. Ndarĩ na ũhoti. Ĩĩ. Mũhiki akamũnengeria thendi. Ĩĩ. Tũthiĩ kauge nĩ ciaku. Ĩĩ, hĩndĩ ya rũracio na gathege gagathiĩ gakaruta mbeca nyingĩ mũno kumbe kahetwo nĩ mũhiki. You can. By the way, when the bar was too low, imagine, alafu immediately after the dowry, after like 2-3 months, mũndũrũme ũcio agakuona wa mũgatigana akaikia best friend yaku. No, The bar was too low. Ai, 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 we rĩ. Okay, niĩ. Ĩĩ, Niĩ kwenda hakwa- rĩu kũnjũria. Nĩ ngwendaga gũkũria. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wonaga nĩ wekire wana wendo-inĩ? Wendo-inĩ. Hĩndĩ ĩyo tiahikanĩtie niĩ ndĩ na maũndũ merĩ. Ĩĩ, maũndũ makwa nĩ merĩ nĩ ndĩkagereire. Haya, wa mbere hĩndĩ ndauma college tũkĩonana na mũhiki na tũkĩonana biũ biũ nĩ twendana nĩ twendana tũthiĩ tũrahikania ona kĩ ona kĩ ona gũtirĩ ona kĩ. Akĩnjĩra kwao rĩ kĩoro nĩ kĩragwa. Ngĩenjithia na ngĩenjithia kĩoro ngĩmakĩra kĩoro kĩa mahiga. Hey, hey. Ndarĩ garage ndarĩ makanika twarĩhagwo gaciringi no kwĩyetha ndetha. Ũkamagĩra kĩro kĩa mahiga? Na ikĩhũrwo nginya plaster na ikĩrwo tairo. Ũhoro ũcio ndwakĩigua ũrugarĩ mũno. Ũcoka rĩu agĩcoka akĩndiga oro ũguo matawa-inĩ na SMS. Thiĩ ũmomore. Enda ũbomoe. Thiĩ ũmomore. Thiĩ ũmomore baba. Nĩkũ? Ĩ mwena ũrĩkũ? Ndikwenda kuga nĩkũ tondũ nĩwahota kũmenya. Kĩoro kĩu nĩkĩnduraga. Ũigua tongĩthiĩ hau. Na kwenja kĩoro na nĩ ka project we. Gwĩciragia tongĩthiĩ kũu. Momore. Kana gĩthikũ. Kana ũthiĩ Ndĩandĩkire gĩthiagwo kũu nginya nĩ bamĩrĩ yakwa na ciana ciakwa na andũ akwa nginya kĩihũre. The bar was too low. Kĩoro, ti imagine kĩoro. Kĩa mahiga. Kĩa mahiga na gĩekĩrwo nginya tairo. Nĩ Na atĩ ngahũra project, ngahũra mbica. Na by the way tũkĩaragĩrĩria ũhoro ũcio by the way andũ no matwandĩkĩre kũrĩa mwena wa 2989. When do you think The bar was too the bar was too low? Nĩkĩ kĩu wekire wendo-inĩ kĩa wana ũtangĩenda nginya ũkorwo na ĩngĩtũthekia mũno no tũkũhũrĩre nĩgetha ũtũhe karũgano kau. What really happened? No gakwa nĩ gakwa ti twa mĩtheko, twakwa nĩ twa stress. Tuonana na mũirĩtu ũngĩ. Ĩĩ. Anga nĩ ũgereire maũndũ maingĩ. Tuonana na ũngĩ. Athomaga nursing. Athomaga nursing. So akĩnjĩra ndĩmũrĩhĩre ndege college athiĩ Qatar. Ambĩrĩrie wĩra Qatar. Coke nĩ akanjĩta. Cokire kũmuona na Mwarabu. Niĩ ndiretĩkĩra mbaa yakwa ĩgwe thĩ. Ndũrĩ wekora? Hujajipata ati baa yako iko imekuwa down? Hujaifanyia mwanaume kitu Joy? No njane ĩngĩ hau by the way. Ena njane ĩngĩ ahenetie ikaraga. Ndikwenda kũgwetha nĩguo andũ mahote kũmenya. Kũmenya. Ũrabu? Niĩ ngarigagwo nĩkĩ njane ĩno ĩrarega tũthiĩ tũgacere kwayo. Hingo ciothe ĩrenda gũtinda na niĩ ngamĩra ĩ gwakwa ndũngĩũka nawe tondũ nĩ tũgũgĩitwo nĩ mũthai. Niĩ rĩ ngĩciria atĩrĩrĩ. Yes. Kanda ĩno no nginya ĩkorwo rĩngĩ na tũmathĩna 1 2 1 2. Ah. Na niĩ tondũ njĩtagwo wa Joy wa Macharia rĩ. Na nĩ nyendete wendo na nĩ nyendete kwendwo na 1 2 1 2 rĩ hĩndĩ twakoretwo twaingĩcana na kĩrĩa, okay, nĩ reke tuge O kĩhiko-inĩ, o wendo-inĩ ũguo na reke tuge main. Kĩhiko-inĩ na reke njeherie mbica ya ciana ndĩmatigecirie nĩ henanagio kĩhiko-inĩ. Yes. No nĩ ma nĩ atĩ ndakoretwo ndĩ mũhiki, no nĩ ndonaga ĩyo tegũkorwo ĩ serious. Ĩno nĩ goal. Nĩ goal. Rĩu haha nĩ No rĩu ndasettle. ndirenda tũthiĩ nake gwakwa ũrĩa rĩu arĩ rĩu niĩ rĩu ũrĩa hĩndĩ ĩyo tũkĩndĩti mũthuri wakwa rĩu thaa ici, hĩndĩ ĩyo rĩu tũtiakĩrĩ nyana na kĩ ndakae kũmũkorera. Kũmũkorerera. Kariuga nĩ kĩ njana ĩno ĩtarenda tũthiĩ kwayo. Oi cũrũrĩ. Tũikarangĩte hanini akĩnjĩra ndĩmũteithie na rũbaũ. Ah, rũbaũ nĩ kuga atĩa? 20,000 ndacing'ima. Nĩndĩkĩtie 20,000. Oh, nĩ agagũcokeria. Atĩ arenda ĩhĩ kũrĩa akoragwo rĩ nĩ gũcokete gũtuo mũno nena indo kĩ na rĩu arenda kũ replace tũindo 1 2 1 2. Anembe kũtuĩria jana aikaraga gwa tata wao ndĩrĩra ngoma citwe. Gĩbaũ nĩ gĩgacoka. Acokire gũthiĩ na best friend yakwa. No we ndũkoragwo na ma feelings, ndwaiguire ũru? Ah, thiĩ ndiguire tondũ nĩ ndakĩrĩ na maini ndũĩ ũcio. Waiguire ũru nĩ mbia no ti gũtigwo. Acio mangai no akarĩha. Takutunza, ntakutetea, wanune wavime, I don't care, hawajui unachonipea mpaka napagawa na sio mambo ya dawa. Wewe ni mtamu mwaya na unaga shombaya, ukinigusa tunalegea mwili wote te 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 te, yani siwezi hata kutembea kama mtoto te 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 te. Aya, na nyuma ni Muganda, shepu ya kitanga, ngozi ya Kirundi, sura Kinyarwanda, na nywele ya Kisomali, macho ya Ethiopia, utamu Tanzania, akili ni ya Kenya. Yule anayepinga asimame, anayepinga asimame. Sema ukweli wako. Kabeti kangu chama kashumashunu bwana mzuri wewe umeumbika mwaya ayoyoyo kisura chake ona uo. I know the bar was so low, lakini umenivumilia. Mahaba nayasikia mama, nakupa mia kwa mia. Baby you don't know vile umenishikilia, kanikinga wa dunia mama, sijui nikupe nini dia. Nafufua wahenga, watunge nyimbo tamu na mashairi, mtu asijetenga. Shaandikwa duniani na mbinguni, juicy when your flavor. Imebidi nitemundia chetu jadili, nikatuma mshenga hadi kwenye East Africa Mashariki. Anyuma ni Muganda, shepu ni ya Tanga, ngozi ya Kirundi, sura ya Kigali, anywele Kisomali na macho ya Habesha, forehead ni ya Kenya, tabasamu la Juba. Yule anayepinga asimame, anayepinga asimame, sema ukweli wako. Kabeti kangu chama kashumashunu bwana mzuri wewe umeumbika mwaya ayoyoyo kisura chake ona uo sakata popo abigi bigi asokerasta maavai wiki jamani popo abigi bigi utaitaka tukijigijigi jamani popo abigi bigi asokerasta maavai wiki nasema popo abigi bigi utaitaka tukijigijigi. Let's make a toast to my baby, East African lady. Let's make a toast to my baby, my African lady. Let's make a toast to my baby, oh, my Asian baby. Yeah. Let's make a toast to my baby, oh, my European baby. Yeah. Nĩ kũihũria tũgĩte. Telefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Yeah, sawa sawa. Isaidie tu tuko wax kama cow. K the Great. Can I be free? Relax and take it easy. We only get one life, so live your life. Oh, oh, fire, you know I'm right. Yeah. Welcome to paradise. Yeah. Girl, don't just fantasize. Yeah. Light up and free your mind. Hata unipendi unajua ni nani beast hapa. Na level za deadly uko unajua zina exist hata. Na kuombea daily ufike mali una aim. Before ni dead nijenge na V8 baba. Before they play me nioneshe mali snakes. Mali snakes wako. Surgery ya utaona ma mistakes. Unaweza acha ku complain. Acha ku complain. Swedanganya side any main. Can I be free? Relax and take it easy. We only get one life, so live your life. Oh, oh, fire, you know I'm right. Yeah. Welcome to paradise. Yeah. Girl, don't just fantasize. Yeah. Light up and free your mind. Yeah. So dry your tears. Daddy, don't you worry, boo-boo, have no fear. Mom said, piga kazi while I'm young and strong. I said, for you, I'll be strong for 1,000 years. Style zangu ni medley, Joshua I'm deadly. Marapo naona movie, Nashua kuanga jetly. Singa mani MC, zangu zina message zawa zina ziko empty. Nashua gamzi, here I go. Geuza flow, mwisho mwezi kuna teve, but at least kuna do. Ngoma zote watandika kunidis, sitabona. Mbie nani amekupea this many hits in a row, row, row. So dance for me, baby. Just dance for me, baby. Dance for me, baby. Just dance for me, baby. Yeah. Mini jina kubwa labda tuzungumze na babako. Gari kubwa manishanga utaitishwa za macho. Bai mtumba ukihopa ijabeba kikulacho. Vibes tunakupa ka unapenda jenga haso. Lines tu zinakuja utasarenda mako. Ni like tu ataka nimeka moja mbaya hapo. Hii night iko true hadi kesho jione kwa mpasho. Hii life wezi jua so tonight please. Can I be free? Relax and take it easy. We only get one life, so live your life. Whoa, oh, fire, you know I'm right. Yeah. Welcome to paradise. Yeah. Girl, don't just fantasize. No. Light up and free your mind. Free your mind. Ooh, can I be free? Oh, can I be free? Relax and take it easy. We only get one life. We only get one life. So live your life. Whoa, oh, fire, you know I'm right. So I'm right. Welcome to paradise. Don't just fantasize. Can I be free? Relax and take it easy. We only live once. When the bar was too low. Tuacha tuchukue simu mbili tatu. Thank you. Tuiweka na kuri na hihi maana korwo mena maisha ta macio when the bar was too low. We kaundu wanagerera wendo-inĩ ũkĩona ũcio nĩ ũrimũ. Gaddafi rĩ. Gaddafi korwo harĩa Kawangore ndagia gas anjĩra atĩrĩrĩ atĩ kwao nĩ ũkũririkana tene hĩndĩ ya matawa ma ngirathi. Muhiki marĩ ndũgũ tawa ngirathi ya muhiki ĩgĩkua agĩthiĩ kĩiya ngirathi yao agĩtwara kwa muhiki akĩenia baba wao ngirathi yao nĩyo yakua. Ngirathi ya tawa watwara kwa muhiki na woya macunjĩ maya ma ngirathi ya muhiki makuo ũkamaigĩrĩra hanyete ngirathi yanyu nĩ ĩkuire nĩ ũndũ wa wendo. Sio nĩ ũbuthi. Ena mundu andika message ya kuna mtu wa Facebook live hata pia uko tutaangalia by the way. Safi. Ati kwani wa Facebook live umuthi mtu andikire messages ona inywe. Kwa nini mnaboeka hiki? Baby ni chumwa darani. Mimi nataka onge. Amundu andika message haha. Hau kavera ndari kua. Ngigia muhiki ndagitari. Akigia muhiki ndagitari. Na tugikinya guikarania. No reke ndimwire oraga mwaka maita mana. O acererwo ni kuinuka ndamuria kuria acererwo mundu akora. Ndamugira ngatuiro o kindu. Ngiona ni nguhara. Mundu ari wa Nairutia. Na ni tauka Mwangi. Mwiki ucio ti kuhika ahikite kuu ni guthoma athiaga midterm kwao. O amugira akamundwa kindu. Ngwĩciria nĩ project mabangĩte na aciari. Jomo enjoy hi. Hi. Nitaka washamata mimi kuna dem nilipea ng'ombe after 2 months akauza na akaniambia nijui. Huku nje mumekapitia. Atijoi mama caria horera nyoka biũ mwĩre nĩ acinda kĩ. Aya, nyoka biũ mũthĩ nĩ macokire irie. Ah, that's nice. Kũrĩa Hagaria. Hagaria yes. In the morning. Tikumenyaga masi ni kidogo nĩ kũmahĩngĩcĩte 1 2 1 2. Maite gũthiĩ. Nĩngũmũraga live. Eh. Athire kuhinya fade ĩno, ambie arora kamera ĩno rĩ, auga double tap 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 to fade fade. Aramenyerete kwendia thũgũrĩ. Sexy sexy body fantana. Twamũkĩra thimũ igĩrĩ ithatũ ũguo. Ndio maana kituko hapa. Ndio tujue when the bar was too low to you. Ulifanya what? Huku nje ni kubaya sana. Ni kumoto. Thikĩrĩria maũndũ 1 2 1 2. Thimũ citũ cioni. Na tukorwo tukiaraniria nawe. Yoni, yoni. Marĩmwe ũtukũ kĩracuria ndĩregaga atirwo etereire ũũ ndũ ndũngĩ ũngiuga. Kinye huru. Tondũ wĩ ika. Kumbe nĩcamũkanire na gũkũ thutha. Nĩkapitia. Karigoke ũtukũ gũtarĩ andũ. Mimi kwako tete. Nyingi iko na issues eh. Hey, kama hii. Haya. Story yangu nikianza kuwapatia mnitalia tu. Kuja nayo. Oze wako ya naginya ng'ombe niligiamigirie ndikienda wana ni. Ikore nĩmendirie. Makiendirie ng'ombe ĩyo gĩtuo nyama. Ũngĩgĩkua kĩ? Tamba ĩkĩre heho. Ndwa Gordon. Gordon atũkuga. Kwĩ mantu kana ngũgĩ Gordon. Gordon nĩ magũrũ. Kĩararia rĩu. Gordon nĩ ũraria mũno. Kama sinamaliza kurasa kusifia matusi naiona basata wakinifungia therufi ziranazopata mia filmia mjusi ukuta wa parasta na uparamia na kama penzi ni chupa la bia nipe sana niwe mlevi niumbe yumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia hawana wawezi pa kukuibia dia pawa pawa naishi wa pawa penzi lako mizani mizito naishi wa pawa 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 naishi wa pawa penzi lako mizani mizito naishi wa pawa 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 naishi wa pawa penzi lako mizani mizito naishi wa pawa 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 naishi wa pawa penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Nilifeli sekondari kwendaga chuo ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo oh, nikupambe kwa matari mwilini wenguo na kama penzi ni chupa la bia nipe sana niwe mlevi niumbe yumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia hawana wawezi pa kukuibia dia pawa pawa naishi wa pawa Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa, pawa, naishi wapawa. Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa, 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 naishi wapawa. Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa, pawa, naishi wapawa. Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Amakinya mwandu angwethaga amakinya mwandu anirenga kuona a tuko muthenya okerero mwandu anirenga kuona a ngoro ndikweta ikahuroka itakuonete ngoro ndikweta nie ikahuroka itakuonete. On the beat. Nduraga ngwethaga amakinya mwandu anirenga kuona a tuko muthenya okerero mwandu anirenga kuona a ngoro ndikweta ikahuroka itakuonete ngoro ndikweta nie ikahuroka itakuonete kana kanikora kona kora kora na kokora kora kana kanikora kona kora kora na kokora kora kana kanikora kona kora na kokora kora kana kanikora kona kora na kokora kora wehitha Somalia kana thia Arabia kuu nongoka Tanzania Uganda kana thia Burundi kuu nongoka wehitha Somalia kana thia Arabia kuu nongoka Tanzania Uganda kana thia Burundi kuu nongoka ngoro ndikwete nikahuroka itakuonete ngoro ndikwete nie nikahuroka itakuonete. Tobie! Tagwa takatempa. Wai wai wai. Urenda matu. Na what? Nikahuroka itakuonete. Kamũira hurũkĩte mũndũ wĩtagwo Katempa onera ũguo twambe tũthikĩrĩrie mohoro na njĩra nguhĩ because nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 9 cia mĩaraho. Rĩkia mathaa mohoro tũrathomerwo nĩ mahoro tũrathomerwo nĩ Auntie Fidelis wa Ng'ang'a. Thank you. Crash wa Njomo. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 9 mĩaraho. Ateti nĩ makũmithĩtio nĩ kwambĩka kambĩini cia tene o rĩrĩ bũrũri ũrĩ na maũndũ ma bata ma kwamba kũrũmbũiyo. Mũtongoria wa ahunjia ndini ya gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Abubakar Bini augĩte nĩ kĩeha kuona ona mamĩnĩsta nĩ marĩkĩtie kũrika kambĩini-inĩ ithenya-inĩ rĩa gũtungata mũingĩ. Kwa sababu tumeona wanasiasa wanajaza viwanja wakifanya makampeni basi na kuangalia maslahi ya raia. Kampeni zimeanza kwa kasi ambayo inasikitisha sana kuona mpaka watumishi wa serikali wametoka maofisini wako viwanjani na wao wakifanya kampeni, na ile hali katiba yetu imekataza hilo. Kwa hivyo si wakati wa siasa, bali ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Sisi kama Waislamu Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtuga makĩria ma atumia 500 etĩkia ndini ya gĩithĩramu na ũteithio wa irio na indo ingĩ cia kũmateithĩrĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma kwĩhinga ma Ramadhan. Yatima, wamama wajane, wahitaji, walemavu. Tunashukuru kwanza kwa siku ya leo kwa kupewa chakula zaidi ya 500. Wazazi wamepata, wenye hawana, na tunasema penye imetoka, Allah atakabalie dua zao, awafanyie wepesi katika kazi zao, ndoa zao, na atupe ushirika wa pamoja, ndugu zetu Waislamu na Wakristo wenye wamejitolea katika kampuni. Mwenyezi Mungu azidi kuneemesha kampuni yenyu katika ile heri. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Njogu-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩkoretwo na wagagu mũingĩ thutha wa ũmwe wao gũkorwo aikĩtio ngono arĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu bamĩrĩ ĩno ya Charles Mũthii ndĩrĩ yamuona na ĩrauga ĩkoretwo ĩtoĩ ũrĩa ĩgwĩka na matoĩ akarekio rĩ. Nyina Esther Nyawĩra Kĩnyua na mũtumia wa Mũthii nĩwe Rosemary Nyambura maugĩte mamenyithirio mweri-inĩ wa kanana mwaka mũthiru atĩ Mũthii aikirio ngono marĩ na raia angĩ a bũrũri wa Ethiopia makĩrĩkana marĩ na ndawa cia kũrebia. Rĩu bamĩrĩ ĩno yugĩte igeria rĩao rĩa gwetha ũteithio kuma kũrĩ ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ ũcio rĩtikoretwo na umithio. Mũtumia wake nĩ wambũrire riboti akĩnjĩra ũrerwo atĩ Mũthii nĩ anyitirwo ena bangi ngari-inĩ na ngĩigua ũndũ ũcio wambagũra mũno. Ona reke njuge ona ndĩ toro nĩ njũkagĩra ngĩigua ũndũ ũcio ũkĩngia mũno kaga kinya toro. Nĩguo ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũrata wake akĩnjĩra atĩ nĩ anyitirwo na anyitĩirwo kũndũ gwĩtagwo Jizan, athiĩte gũita mũrigo akiuga athiĩ akagũre irio, rĩu akiuma kũgũra irio agĩcoka nĩguo anyitirwo. Anyitwo tũkĩgeria gũkinyĩra mũndũ ũrĩa marutaga nake wĩra nĩguo tũmenye gĩtũmi gĩa kũnyitwo. Twĩrire nĩ anyitirwo na anyitirwo akuĩte narcotics. Narcotics nĩ drugs. Kwarĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩndũ mweri wa kanana. Atongoria arĩa manyitaga mbaru mwaho wa mũng'ethanĩro mwena wa Bomet nĩmagithĩtie kĩene mĩario ĩmwe ya atongoria a mwena ũcio arĩa maramenereria icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa arathiĩte mũthia-inĩ wa kiumia. Ũmwe wa atongoria Johana Kamilan augĩte nĩ kĩhoto kĩa mũtongoria o wothe gũcera gĩcigo-inĩ gĩothe gĩa bũrũri gũtekũmakania mũrũgamo wake wa ũteti. Nĩakũmithĩtie mĩario ya atongoria amwe gĩtarũ-inĩ kĩu kĩa Rift Valley matongoretio nĩ Senator Joyce Korir ya kuga Gachagua ndarĩtĩkagĩrio gũcera gĩcigo-inĩ kĩu. Na vile Rigiji alikuja na ni mimi Kamila nilipanga kutoka Mulot, Longeza, Bomet mpaka mwisho Sotik, na ninamuomba Rigiji na kila mtu ambaye anafanya siasa kuomba kiti ya rais ako free kuzunguka South Rift. Na ninaonya Korir, mama wewe, tafadhali, kwa hiyo lugha ulisema eti kuna viongozi hapa kwetu zaidi ya viongozi wengine. Mimi Kamila nasema tuko free kwa hii Kenya. Hata Mheshimiwa Ruto ako free kuzunguka mahali anataka. Lazima kila watu wazunguke kuomba kura mahali wanataka. Ndio sasa mimi niko kwa hii team ya Alliance of Opposition. Kila mtu aheshimiwe kwa mahali anaenda kwa kila kona Kenya. Na hiyo sauti nyinyi mnasema eti mnataka kufunga Bomet na Kericho, hiyo haikubaliki ndugu zangu. Amũkĩra mohoro mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wona ciehanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũndũrũme ũĩ kwĩaria ndoragĩra gũtira makania thĩ no mũkinyĩtie ha. Njĩtwo Wawerũ wa Njeri na ndĩrathikĩrĩria kũihũria show na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Ĩ ona ũndũire witũ. Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia. Nutrition fiti mlo shibisha. Tupike sembe vile inafaa. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Thiete gwitũ gĩcagi ngĩthiĩ Masako stage ya mathi kũria mathiri ndaingĩrire bamĩrĩ mbi ngĩceta gĩtĩ gĩa thutha ndaikia maitho mwena na mwena ngĩona mũhiki mũthaka. Haiya oi bamĩrĩ mbi kuromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩ switi. Haiya oi bamĩrĩ mbi Kuromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩ switi. Niendire mũtugo wa gũthiĩ ngiugaga hiki na njĩra no riri wake na ũthaka wake nĩcio cianjũragire. Ningĩ nĩndahĩtũkĩire harĩa Mathare namba 10 na ngameria gatona ndũkamwenda rĩ beria ĩrĩ. Haiya oi bamĩrĩ mbi kuromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩ switi. Haiya oi bamĩrĩ mbi kuromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩ switi. Nĩwaigua magua? Ndĩraigua maina. Mũirĩtu agekũnjigua ona angĩkorwo aracina tĩri kana aracina mũhu. Dandi witũ nĩahete matirio cia kũiganania hiki ona mũtumia wene no ndĩmũiguithia nũmĩrĩre. Haiya oi bamĩrĩ mbi kuromu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩ switi. Haiya oi bamĩrĩ mbi From Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra my sweetie. Mũhiki mũthaka ndamwĩrire niĩ ndĩ mũndũ mũgo, ngĩmũria nengere guoko gwake niĩ ndĩmũragũrĩre. Rĩrĩa niĩ ndamũnyitire guoko ndigana kũmũrekia, ndambĩrĩirie kũmũ enjoy, you are so beautiful. Hayeya, woi family B, from Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra my sweetie. Hayeya, woi family B, from Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra my sweetie. Thakame yakwa na yake woi cikĩiguana mũno, ndamũria rĩtwa rĩake akĩnjĩra etagwo Jane Mũthoni. Ndamwonirie mapenzi nginya akiuga ndekũinũka kwao, akiuga tũcukĩre maragwa rĩtio kũrĩa igakorwo. Hayeya, woi family B, from Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra my sweetie. Hayeya, woi family B, from Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra my sweetie. Twacukĩire harĩa mbombo ngĩenda kũmũgũrĩra meru, biacara ya marigũ na maembe kĩamba kũrũgama. Ndabangire karate na tai kũndũ igĩthira mũtwe, mwanake ũmwe wĩtagwo Kĩhĩnga amũigĩrĩire guoko. Hayeya, woi family B, from Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra my sweetie. Hayeya, woi family B, from Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra my sweetie. Ndĩratũma ndũmĩrĩri kũrĩ airĩtu arĩa manyendaga, matikanoke gwakwa gũcera ciaigana nĩ ciaigana. Jimmy ndiendete ngũĩ koguo ndingĩhikia atumia rĩ, Borĩgame ndĩtũraga niĩ ngwenda Jane Mũthoni. Hayeya, woi Jane Mũthoni, ndehĩtire kanitha-inĩ ngiuga nĩwe kĩndũ wa Jimmy. Hayeya, woi Jane Mũthoni, Ndehĩtire nginya kanitha-inĩ ngiuga nĩwe kĩndũ wa Jimmy. Waina Jimmy. Family B ni gari za kuenda wapi? Gari za kuenda Murang'a County. Ũrĩa gĩcagi family B, family B. Angĩkorwo wanakuo nĩ family B guoko igũrũ. Angĩkorwo wanakuo nĩ passport guoko igũrũ ya gũthiĩ all the way from Nairobi to Nyandarua. Nyaga gaikara na style ũguo. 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 Asa nĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo. Tuone kĩ? Kĩande. Mfurubanya. Wa? Mfurubanya bado ni matu. Mafurubanya. Mfurubanya ni kitu ingine wewe Joy. Mafurubanya ni kitu ingine. Tisiade. Hapana. Oh, I didn't know. Kiande ni shoulder. Oh. Oh, hey. Kiande ni shoulder. Asa kiande ni mabega. Mabega. Mafurubanya rĩu nĩ kĩ kiu? Niĩ ngwĩciria tiwe wanjĩra ũguo. Nĩ ndaiguire mbote akiuga mĩtambo-inĩ ya nenda-inĩ cia kinyanĩria mafurubanya. I have I don't know. Nĩ tũkũrora mafurubanya nĩ kĩ. Kana nĩ ciande by the way. Tuko nĩ ciande Joy kuna mafurubanya mapoa. We, Ngai. Iti ciande. Iti warehe topic ĩyo. Nĩ araitoĩ nĩ kĩ? You know I don't know. Ah, nĩ ndikĩũĩ. Kwanyu kwĩna mbura? Mwena wa Murang'a? Banya. Mbura yurĩte kũndũ na kũndũ. Andũ a Facebook nĩ marakwandĩkĩra nĩ kĩ? Mauga nĩ kichwa. Oh. No ũrie mũndũ. Hey, Ngai, no amenya nĩ kĩu kĩu. Hihi. Tebu niangalie. Nĩ twandĩkĩrwo andũ a Facebook live. Eh, Wanasema? eh, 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 Spider eh, Hebu niangalie. eh, eh, eh. na ningĩ Eh, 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 eh. Eh, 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 eh. genje hizi ni genje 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 ngoma lista ngulu ndechu genje genje zini wa genje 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 fuli Dende ni genje kurorie na matenje tesa na vitenje ngoma ni genje genje milista na lime kila time grace unaringa na hauna test test karadare mi Ena harĩa njĩtĩrĩrie hangesh. pelo sijifanye Tena mamas. genje imeja madenge Ah, mi nataka pahali Ngesha naimba. Sitaki hawa wanaimba, nataka Ngesha. Ngesh ni kale kadem. Eh, nataka leta hapa by the way. Eh, eh, niliona umekapost nika Nikakali. Kakali nikanoma, kanoma. Sana. Nikakali tena. Ah, sitaki hawa. genje hizi ni genje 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 ngoma lista ngulu ndechu genje Hangesh. zini wa genje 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 fuli Hapana, tunataki hapa. Nataka ta mahali kwenye nani anaimba. genje genje Hapo. zini wa genje Hapo. genje genje fuli Masalunje masalunje bogine ikidesign za kalonje mixtape kuna vile zihunai si ukidifinya play tucheze hizi dice tulishaskia na wadaglis kuna kitu jamu bado hujari arise design hizi vitu zihutemwa nalo tena ukipata tumezimo situo kote hey, shughulika na yakoko ikutoke kijaribu kunisoma nafungua next page nishafall na mzunye ebu guess hiyo age tuko stage na mbooks ako window stage na ningenje tapata ni adijente nimechange tabia very soon Noma. Nina haria. Tena sana. Nikimdandis, ah, ai. Noma tena sana. genje hizi ni genje Wacha turudie yako. Ai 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 ai. ai, ai, ai. Raziba. Masalunje masalunje Ah, masaruje ni nini? Wewe bora. Masalunje ni salute. Ah. Masalute. Masalunje masalunje bogine ikidesign za kalonje mixtape kuna vile zihunai si ukidifinya play tucheze hizi dice tulishaskia na wadagis kuna kitu jamu bado Sikia tu. hujari arise design hizi vitu zihutemwa nalo tena ukipata tumezimo situo Kote. hey, shughulika na yakoko ikutoke kijaribu kunisoma nafungua next page nishafall na mzunye ebu guess hiyo age tuko stage na mbooks ako window stage na ningeje tapata ni adije Noma. Nimeche- Noma. Very soon. Noma. Nina haria nikimdandis ah ai Genje. Genje. genje genje ngoma Genje. lista Genje. Kama unaamini Ngesh ni mnoma, sema ni noma. Tumlete hizo ni genge sasa. Noma Ndio. sana. Hizo ni genge tu na? I don't who knows. Ni genge. Oh. Ama ni design Eh, ni Hiyo genge, design. ni genge. Ah, ah, napenda huyo demu. Sasa kudance style ni gani sasa? Napenda genje, genje, nge, nje. Torogama. Genje, genje, genje. Noma, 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 noma. Genje, ukijaribu kunisoma nafungua next page. Genje, genje, genje. Genje, masaruji, masaruji. Eh? Masa, fanya hivyo ba. Masaruji, masaruji, matata. Ukijaribu kunisoma nafungua next page. Genje, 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 genje. Manyitagira, manyitagira muhuko bwana ũyũ. Keje. Ngai. Tumete kwa mageje No nginya rĩu wambe oh, home tondũ no ũrathiĩ ihenya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona kĩero tara ndangĩthobora Na rũĩ. ndũraigua ũrĩa marauga. We nĩ rũmĩrĩre biti. Ukijaribu kunisoma nafungua next page. Keje. Niko na muzunye ako middle period. Kona auga atĩa? Auga ako? hizi ni genje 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 Zile nyimbo iria zirarutwo nĩ ma youths nowadays. Apige Na lazima tukubali Gen Z ni wanoma. They are bad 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 news. Yeah, on another level. Na maratengeria maũndũ mũno. Mambo inakimbia, inakimbia sana. Eh, ni to by the time turakura ri tukageria kuina nyimbo ici tukaremwo reke tutue atiriri Tå rä u thaa ici nä hä ndä wakinyia we nä hä ndä wä na 70. Yes. By the time we wä na 70 nä rä ngingakorwo ndä na 60. Gätigane tuge nä 10 years, I for know, example. I know. Rä u arabu gå korwo kwä na kangurubu ta gaka å guo kararuta nyä mbo ta ici. Eh. Na no nginya rä u hä ndä ä yo å gä kå ra rä, okorwo nä enda kuongerwo mwaka rä, no nginya å gakorwo å gä kå ina nyä mbo ta ici. Ũthiĩ level yao. Eh, okorwo Ngai akwä ra okorwo nä enda kuongerere mwaka. Ina. Ina ta rå rå. Genje imeja madenge. Genje, genje. Genje, genje, genje. Genje, genje. Genje, niko na down, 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 down. Kijaribu kunisoma mũraika akwĩra ũka. Ma, kijaribu ku ndaheka inhaler. Enje. Kone kwa Inoro no nginya tugakorwo tũgĩthaka nyĩmbo ta ici ma youth nĩ ũndũ wa kũ appreciate the talent and you, of course, you know, o kwa Inoro nĩ tũkũragia iheo nyingĩ mũno makĩria each and every day, tũgakorwo hingo ciothe nĩ tũrakorwo tũkĩ mendera all the best tondũ nĩ mbeũ njĩthĩ na toguo wika show ĩno ya kũihũria, of course, you know, nĩ tũkoragwo tũrũmbũĩtie mũno andũ aya anini. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macharia mena Njomo wa Nyathira. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũramata barabara nene rwa Kenha nĩ rũheanĩte notithi ya thikũ 7 kũrĩ onjoria arĩa makoragwo makĩte ibanda mũkĩra-inĩ wa barabara ya Thika Super Highway. Onjoria arĩa mahetwo notithi ya kũhera nĩ onjoria kuma Kĩhunguro, Allsops na Delview nĩguo kũhe mweke wa waki wa ceceni makĩria cia barabara ĩyo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenha nĩwe Luka Kimeli augĩte maratanya kũgacĩrithia ũmenyereri na kũnyihia mũhatĩkano wa ngari. Rĩu onjoria nĩmorĩtio kũgathĩkĩra mwerekera ũcio, kwaga ũguo marutũrũrwo kĩa hinya. Ngorono ya wonjoria. Mũthithũ wa dola ya Amerika nĩ ũtanyĩtwo kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene wona ikinya rĩa thirikari kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa shares cia Safaricom rĩakinyanĩra. Kũringana na riboti ya bengi nene bũrũri-inĩ CBK ya ica ikuhĩ, mũthithũ wa dola ũrũgamĩrĩire ciringi tiririoni 1 na birioni 600 iria cingĩrũgamĩrĩra ũgũri wa indo nja wa bũrũri kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 5, mũgarũ na gĩkĩro kĩrĩa gĩkoragwo kĩendekithĩtio kĩa mĩeri 4. Wendia wa shares cia Safaricom ũgakorwo ũrĩ wa ciringi birioni 206 na mirioni 400. Ngorono ya wonjoria. Ũrũgamĩrĩri wa makũmbĩ ma irio nyũmũ rwa NCPB rũgongo rwa Rift Valley nĩruo North Rift nĩrugĩte rwĩna thumu wa kũhanda wa kũigana arĩmi. Mũrũgamĩrĩri wa makũmbĩ macio nĩwe Gilbert Rotich nĩaugĩte thirikari nene ũnyitanĩri na thirikari cia matũũra nĩ iranyitanĩra nĩguo gũtwara thumu wa kũhanda makũmbĩ-inĩ marĩa me hakuhĩ na arĩmi. Rotich nĩacokete akoria thirikari gũtigĩrĩra arĩmi matirakungĩrio wara na kwenderio thumu wa kũhanda ũtakinyanĩirie ikĩro. Kufungua chenye tunaita last mile centers, ndio ndiposa mkulima asiende mbali kutoka kwa shamba nunue mbolea kwa urahisi na punguza ile gharama ya uzalishaji. Bei ya mbolea kilo 50 ni shilingi 2500, both ya kunyunyusia na zile za kupanda. Mbolea iko ya kutosha, wakulima wasikuwe na wasiwasi. Wewe tutembelea NCBB depots ama zile last mile centers ukiwa na kitambulisho na uwe na ile voucher number. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Ndokire kana irongĩrwo ndenda hiki no nginya ndĩrute muomboko, ngĩrigwo njĩke atĩa na magũrũ makwa mothe na ma nĩ maku soto, ngĩrwo njethe kũrũ nĩwe dance master yule wa madansa kudonjo, Ngĩrwo njoe moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya niĩ ndĩ thoko. Piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga. Ati nyota ina the room and the lights get right now. Nimekuja na ubad body moving like a fighter. Steam steam panda, vibe ikuwe tighter. Kama uko na mali pesa blank city light. Penda penda pause walai naipenda naipenda of course. Kahora kahora kerirwo ni karido. Kahora kahora no menya dena toido. Maya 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 matumbe maya matumbe maya maboyo. Sorry sorry waka waka twende tena. Maya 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 matumbe maya matumbe maya maboyo. Let's go. Piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga. Kamoko ndiendete kwaria ciakwa, kamoko ndiendete kwaria ciakwa, no kaba iria njarie gukira iria ngire mwageria gutheka ndi murume, mwageria gutheka ndi murume, na mwathaka na niĩ ndi murumie. Kwende ndaikaraga paipuraini, kwende ndaikaraga paipuraini, 2013 kanyumba ga single na kĩoro kĩarĩ nja, ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja, ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja. Ndĩroko kĩroko ngiuma ndaci, ndĩroko kĩroko ngiuma ndaci, ndakinya gwakwa ndakorire mũthiru ngĩmaka ta metha, na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja, na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja. Woi, ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ, woi, akuire kira kĩndũ, woi, kwĩ mteta gĩberi, woi, nĩkĩ kĩũru na gaceri, woi, ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ, woi, akuire kira kĩndũ, woi, kwĩ mteta gĩberi, woi, nĩkĩ kĩũru na gaceri. Nĩndaikarangire kwa mũrata, nĩndaikarangire kwa mũrata, ngeitha indo ngĩthamĩra banana bado ogacingo, hĩndĩ ĩyo ngĩthama ndĩ single, hĩndĩ ĩyo ngĩthama ndĩ single. Ndaumĩte mũgithi ndĩ mang'ang'o, ndaumĩte mũgithi ndĩ mang'ang'o, ngĩigua ndingĩkoma ndĩ ng'aragu, ngĩthitha twaru, ngĩhagĩra ngiuga njeterere, ũguo nĩguo ndahuririo nĩ gatoro. Ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo, ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo, waru ihĩte nginya igatuĩka makara, andũ maiyũire nja, metereire mwĩrĩ umio nja, metereire mwĩrĩ umio nja. Woi, niĩ na gũtukanĩrwo, woi, na kũrigwo nĩkĩ ndeka, woi, ndoima nja andũ maigire mbu, woi, ndeciragia ndĩ stage, woi, niĩ na gũtukanĩrwo, woi, na kũrigwo nĩkĩ ndeka, woi, ndoima nja andũ maigire mbu, woi, ndeciragia ndĩ stage. Etagwo Kamoko, rwĩmbo rwĩtagwo Karũgano Kama. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM, nĩ mũciĩ wa Tugire Tana. Good afternoon, tabarĩra ya kũihũria. Njĩtagwo wa Macaria. Njĩtagwo wa Nyathish. Thank you. You welcome. Andũ mwena ũcio marauga wa Macaria atĩ wa Macaria ũmũthĩ leo, wewe leo umetuamulia. Utuamulia Na tumecheza playlist yao. Wow, thank you. Ũmũthĩ nĩ maigua makenete mũno makĩria. Au nĩ hega oro kuga tu. Githĩ tiguo? Asante wega. Thank you. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ we wothe ũratũrĩ thĩinĩ wa mũtambo kũrĩ 2989. Asante tena sana Jomo Kauka Gaddafi ni mwaki Jaful. We. Ndirĩ nda understand messages cia Jaful. Ndirĩ nda understand. Andĩkaga kĩũndũ ũtaranyitithania. Ai. Hi Joy and Jomo, mnaweza nichezea kaka kaimbo kashira maana na rekoro ifikie huyo my friend mama na kiwa Kayole please. Huko gakwika daratu ya mitambo ine Felix Carrier. Hiyo ni fire. Atire na guy. Atire na mau maria ujirire. Tuheri hau nĩ tumire. Baba Jago Akwĩrire mwana nĩ arĩnyitĩkĩra gũkũ ũyũ. Anyitĩkĩra. Baba Jago kũrĩa mũno ahe ũrĩa akũgeithia mũno. Nacho Njega nĩ ngũmuonete kũrĩa Baghdad. Na John Bintu nawe nimekuona. Mujirisi original, thank you. Thank you so much Kariki Musubi. Asante Jadhiman wa kũrĩa mwena wa Fry over. Othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ, si ndio? Thank you. Na kũrĩa mwena wa Facebook Live, John Boki wa Gatakaine, Esther D. Mũndũ wĩtagwo Mr. Man, asante tena sana. Mũndũ wĩtagwo Vicky Shiro, unataka tucheze John Mboke wa Gatakaine. Tuna Mike Njoki tunakuona sana, Lila Njeru nakuona tena sana. Tũthikĩrĩrie mahoro ma mathako na mũndũ wĩtagwo Mũgũre wa Kariro, si ndio? Alafu nĩtũgũcokere. Tũgũcokereria wanarĩkĩrĩria. We will be back. Ona mburoka irete Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugina Ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Iyo na ũndũire witũ. Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugina Ũtana. Inoro mũciĩ wa Tugina Ũtana. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the super lady Mũgũre wa Karuiro. Ikereka rĩa kerĩ rigi nene ya volleyball mwena wa airĩtu rĩrambĩkwo rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indoor Arena. Timu rĩu ikinyitithia thing'a wĩharĩrĩria wacio. Nĩnyitanĩire na nyarari cia kĩrabu kĩa A+ rũcinĩ rwa ũmũthĩ meharĩria-inĩ mao. Ndagũthaganĩria rũgano rũrũ. Nĩ kĩmera kĩa airĩtu aya kĩa mbere thĩinĩ wa rigi ĩno ya KVF. Matanya mao atarĩ kũhotana gĩkombe ĩndĩ kũmenyithania marĩ kuo. Kĩrabu gĩkĩ gĩgĩthugundwo arĩ ta njĩra ya kũnyitĩrĩra iheo cia airĩtu thĩinĩ wa mũthako ũyũ wa volleyball. Tũkoretwo na project ĩno tondũ wa faida peke yake ta gũteithia airĩtu makũrie iheo ciao na through iheo ciao tũkorwo tũgĩteithia community at large. In the present no ikorwo ikĩoneka tarĩ ngarama no nĩ ĩrahe mũndũ the brand visibility na nĩ kĩndũ kĩega kĩrateithia community kwa jumla kweherania airĩtu aya kumana na ihiko cia tene. Angĩ mekũgĩa mawĩra through platform ĩyo, angĩ mekũgĩa sponsors a mathomo through platform ĩyo, na angĩ nĩ megwĩkũria mathũkũme na iheo ciao. Na kuona bũrũri ũrĩ na ũnyihu wa iharo makĩria cia arena, kwaga kũndũ kwega gwa gũtabanĩria meharĩrĩria kũrĩ irabu ici gũgĩcũngĩrĩria aingĩ kwaga moimĩrĩra mega. Mbere tũratinagĩra nja no rĩu twĩ haha nyũmba na mĩbira ĩthakagĩrwo nyũmba, koguo tũgĩte na uzoefu ihinda rĩu tũtũrĩte haha. Tũracokeria Sports Kenya ngatho na andũ metagwo A+ Motors tondũ nĩ matũnyitĩrĩire mũno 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 na njĩra nene. Gũcokia ngatho nĩ first getting the hall tondũ twatrainagĩra nja rũkũngũ-inĩ, kwĩna rũhuho and nĩtũgĩte experience ya gũtrainĩra handũ thĩiniĩ. At least nĩ gũkorwo improvete game itũ from last first leg. to this one. So we believe nitũgeka something great. Mũrurumo wa mbere A plus mweri-inĩ wa Dithemba makorirwo magĩtorio ngucanio ciao igĩrĩ nĩ airĩtu a KDF na Post Bank, na gĩkombe-inĩ gĩa Kenya Cup oro mũthako-inĩ ũyũ makĩhotwo nĩ nyarari cia KCB na Nairobi Prisons. O kuma rĩrĩa twathakire first leg, nĩ tũrucĩte mũthaki ũmwe agathiĩ kĩrabu kĩngĩ, na tũtirĩ na ihoru, no twĩyũmĩrĩirie na tũrehete athaki angĩ na tũrehoka nĩ tũgwĩka wega. Athaki ta Captain Brenda Muthoni, Angela Shivikwa, Yvonne Chelagat na Millicent Kirito marĩ amwe maratanywo gũkorwo magĩcangarara wikendi ĩno. A Plus Volleyball Club nĩ kĩmwe kĩa irabu iria citonyete rigi-inĩ ĩno kĩmera gĩkĩ, makĩhingũra mĩrango ya Indo Arena rũciũ rũcinĩ magĩtindĩkana na ahiki a thigari cia DCI. Tũkoretwo tũkĩharĩria wega tondũ nĩtũramenya game iria cirĩ mbere itũ nĩ nditũ, na nĩ timu nene ikoretwo kuo mahinda manene kwa mĩaka mĩingĩ, no na ithuĩ ona tũrĩ anini tũreyũmia na tũgetĩkio na ithuĩ nĩtũkinyĩte level ya gũ-compete na ya gũcindana nao. We've had friendlies with Nairobi Prisons, yeah, na tumewashinda kadhaa kadhaa, yeah. Yeah, we are ready tuwaonyeshe we are somewhere, wasituwekeke chini. Na tũgĩthiĩ na mbere, kĩrabu kĩa Mombasa United rĩu nĩo marĩ gacũmbĩrĩ ka metha rigi-inĩ ya FKF gĩkĩro gĩa Super League arĩ thutha wa Gucha Stars kũhotomia matanya ma timu ya Migori Youth wikendi thiru. Njamba cia kaũntĩ ya Embu 3KFC na rĩu marĩ namba 5 na pointi 34 wikendi thiru makĩgũtha Kisumu All Stars na bao 2-0. Moi Stadium Embu mũthenya wa kiumia 3K ĩkanyita ũgeni Soy United. Fortune Sacco FC marĩ ũgeni-inĩ gũkũ Nairobi makandirwo nĩ Nairobi City Stars na bao 3-2, rĩu makĩiganĩra namba 6 na pointi 2 thutha wa 3K FC. Kiumia wa Ng'uru Stadium Forsa ĩgatindĩkana na Vihiga United arĩa nĩo marĩ mũthia thĩinĩ wa ligi. Kabati Youth makĩranio The Bees na arĩa magũmĩirwo nĩ wagi wa kĩharo kĩa ngucanio ciao marĩ mũciĩ kumana na gũkorwo waki wa kĩharo gĩa Mũkerenjo ũtarĩ mũrĩkĩrĩru, rĩu marĩ namba 14 Jumabiri thiru magĩkurumania nyanake cia Mwatate United na bao 2-0 St Sebastian na Park. Jumamothi ĩno Kabati makanyitwo ũgeni nĩ Kibera Black Stars gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũthia mũthaki John Disho wa kĩrabu gĩa Kamba All Stars nĩwe wonete neti maita maingĩ makĩria gũkinyĩria rĩu rigi-inĩ ya FKF sub county ya Gĩthũngũri, abungĩte bao 13 na gũteithia timu ĩno gũkorwo ĩgĩtũng'ũrĩria gacũmbĩrĩ ka Pool B marĩ na pointi 22 thutha wa ngucanio 10. Michael Jeho nĩwe wa kerĩ kuma kĩrabu-inĩ gĩa Karatina United abungĩte bao 8 nao Karatina makĩiganĩra namba 2 thutha wa Kamba marĩ na pointi 20. David Kimani nĩ wa Gathirũ-inĩ Community FC na nĩwe ũhingĩte namba 3 njega onete neti maita 7 na kwarahũra Gathirũ-inĩ nginya namba 5 thĩinĩ wa Pool A marĩ na pointi 15 thutha wa hĩmbĩtano 10. Sugu Mwaniki kuma mwena wa Nyandoma Ward Karatina nĩwe ũmenyithĩtie ici. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta The Super Lady mũgũre wa Karuirũ ngũgũtiga na Shabiki Sport gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma mathako thaa 9:30. Shabiki Sport. Amarĩtwa nĩ Peter Mwangi Njage, ndĩ wa Naikuru, ndĩ shabiki wa Arsenal na tuna mwihoko this season ni yetu, tunabeba kikombe. Hii gap vile inafungwa tunaogopa sana, lakini tuko na hope na Arteta, tunajua hii kikombe tunaenda nayo. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Gũkũ gwitũ itũra rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kilimaris Dairy, hena Karatu Dairy, na ithĩ icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu Edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩmekĩtwo test na makoneka. Harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ndarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩ twarĩki cukuru kuma Twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibũ, macibũ nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibũ nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Njĩtĩkire hwaĩ-inĩ ngĩambĩrĩria kũinaina haraka narua na ihenya mbuga ngĩkĩrwo ngari nayo nayo na kumĩria ngĩkinyio thibitarĩ na kuona ndagĩtarĩ ngĩringĩka maita mana. Ĩyeyeyeyeye ariririri ndogita ũgatheca mamũkua ũkanjĩra relax ndige kũmĩa manyunjure. Ĩyeyeyeyeye ariririri ndogita ũgatheca mamũkua ũkanjĩra relax ndige kũmĩa manyunjure. Wanjĩraga harũrũkie harũrũkie mũbuto ũkanjũria nĩ rĩrĩkũ iratũ ũrathecete ũkahaka thibĩrĩti ngaigua ndethithimũkwo nganjĩra ndige kũmĩa ndahota kuna cindano. Ĩyeyeyeyeye ariririri ndogita ũgatheca mamũkua ũkanjĩra relax ndige kũmĩa manyunjure. Ĩyeyeyeyeye ariririri ndogita ũgatheca mamũkua ũkanjĩra relax ndige kũmĩa manyunjure. Tondũ nama ndĩ guoya wa gũthaga gakobi kana thutha ngaigua tarĩ kĩũndũ gĩatherera mwĩrĩ wothe ũkarekania mũkua ũgĩtonya gĩkoragwo harĩa ndĩ ndakoragwo ndĩ kwa waing'a. Ĩyeyeyeyeye ariririri ndogita ũgatheca mamũkua ũkanjĩra relax ndige kũmĩa manyunjure. Ĩyeyeyeyeye ariririri ndogita ũgatheca mamũkua ũkanjĩra relax ndige kũmĩa manyunjure. Ona ndĩ gĩtanda-inĩ ndagĩtarĩ ngacanũka ũrĩa ũthecithagia cindano gacuba-inĩ ũkamĩroria igũrũ ũkamĩikia kanini ũkĩngũria na thutha ngona nĩ ũracimairũ. Ĩyeyeyeyeye ariririri ndogita ũgatheca mamũkua ũkanjĩra relax ndige kũmĩa manyunjure. Ĩyeyeyeyeye ariririri ndogita ũgatheca mamũkua ũkanjĩra relax ndige kũmĩa manyunjure. Ũkandotia na thutha ndakũroroka njĩra ũretha harĩa nyamerĩ ndũgathece ihĩndĩ mathuthana nĩguo ngĩrĩ ngarigwo ũreka atĩa nganjĩra ndirĩ ũndũ ngũigua ũkahũra kĩmũkua. Ĩyeyeyeyeye ariririri ndogita ũgatheca mamũkua ũkanjĩra relax ndige kũmĩa manyunjure. Ĩyeyeyeyeye ariririri ndogita ũgatheca mamũkua ũkanjĩra relax ndige kũmĩa manyunjure. Wacha kukaza. Inaitwa Beteka thaa 9 na ndagĩka 44 gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugino ana. Tabarĩra nĩ ya kũihũria. Good afternoon, tũtigarĩtie ndagĩka 15 nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kumbuka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ no nginya tũkorwo tũkiumagara, na before tumaganĩte no wega tũkorwo twagũtambũra atĩ wĩ mĩtambo-inĩ na toguo wika tũgacokia ngatho na tũgakũrutĩra ngũbia nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. Ti ũndũ wa kawaida atĩ wĩikarĩte hau nyũmba gwaku, wĩikarĩte hau ngari-inĩ, wĩikarĩte hau ũkĩruta wĩra waku ũgĩtũthikĩrĩria. Nĩ tũkenaga mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria, na tũkera mwathani arokũrathima na athiĩ na mbere na gũkuongerera ona mayo na kũhe mbeca nyingĩ mũno makĩria. Na tuge ũrĩa augaga atĩ cirorũma moko every time ũgĩetha ũkĩinũka, ndũgakorwo we wĩ mũndũ ũmwe ũkenete. Tũtigarĩtie thikũ 4 peke yake. Saturday ĩno ĩroka nĩ ũrakĩmenya rĩu nĩ tũgakorwo tũkĩinĩkĩrĩria kĩndũ gĩtagwo February. Ũkũmĩinĩkĩrĩria atĩ tũrakoera mũico mwega wa February, maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra, onawe mwenyewe ũikare ũkenete. Njĩtagwo Joy wa Macharia. Njĩtagwo son of Nyathira. And I'm very much humbled. Okay. They had some money in our area. Ah, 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 ah. Gatũthake rwĩmbo. Cira rũu nĩ rwĩmbo na gakora. Etagwo Lady Wanja rwĩmbo rũthaka mũno makĩria nĩ nguma rũmande aratukinyirie wega thaa 10 ĩtigarĩtie oro ndagĩka 9 na of course nĩ ũrakĩmenya ona cienda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Auntie Fidelis Wang'ang'a mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Nĩ agũkorwo akũharĩrĩirie mohoro maingĩ biũ na mamwe ma marĩa akũharĩrĩirie. Mũthũrimi wa mbeca cia mũingĩ kuga nĩ nginyagia magavana magekinyia mbere ya mbunge ya Senate mahũngwo. Thirikari ya Naikuru kũrio ĩthingũre mĩtaro ya gũte maĩ mwena wa Moto gũtuĩkanĩria keep left. Na bamĩrĩ ĩmwe ya Kĩrĩnyaga gũikara na wagagu thutha wa ũmwe wao kũhingĩrwo njera bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Wona cihanda wega thaa 10 Auntie Fidelis egũka na mahoro macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ona mburokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Mũciĩ tũkataũni Madelira no enda gũtũra mwĩtaga mami Woiwoyo ũrakĩnjĩka ũrugwo nĩ kĩma Na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩtakĩgĩire na karĩko Gũtirĩ witũ watũma mwenzake aite maithori. Etagwo the late John D. Matthew no atwinikirie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ we ndigocoka kwamba kũhingũra ĩno yaku nĩ ũrĩtũte matũ gũkũ. Twende twende. Basi tirutangaja arĩa thamaki wa mitambo-inĩ tunawapenda tunawapenda tena sana mũrĩ andũ a bata a bata. Wetie request ciaku twagũthakĩra asante. Wetarĩ mũgũgũthakĩra pia kesho. Hatutacheza. Oh. Aya njĩtagwo Njomo wa Nyathira. Bye bye and bye bye for now. Thank you. Nina njĩtagwo wa Macerena no wega ngũririkania atĩ kũrĩ na Citizen Duka na tũkiumĩraga nĩ ndĩramenya onawe ũrainumĩrania na ithuĩ na ngugĩte ngũkwĩra ũũ tũkiumĩra ona ithuĩ atĩ no wega ũmenye no marakũrehera nginya kũrĩa guothe we ũrĩ kana wĩ mũciĩ kana wĩ kũ bata nĩ ũmarĩrie kũgera WhatsApp number 0710 487 487. Imagine ona tarĩu ũguo tũrainũka niĩ no ngũmandĩkĩra WhatsApp thĩinĩ wa 0710 487 487 ndeherwo shopping yakwa no kũmatũmĩra list. Citizen Duka, your home of discount. Gũkũ nakuo rĩ kĩtambe tũhorie mwena ũyũ ũngĩ. See you tomorrow and may the Lord bless you. Kesho tuko na nani? Kamũthamaki. Ndamũria mũinyuothe mũgoka gwakwa Jumabiri na ndamũria mũtikanatĩre nĩ mũgoka ndĩmugĩre ũhoro. Mĩaka ikũmi rĩu ĩrĩ gũthira kuma rĩrĩa ndokire taũni ĩyakwa atĩ ndũraga wĩra na ndingĩkwĩra ũinjĩkĩte atĩa. Nĩheagwo ngageria kũgaya mbeca nĩ cia mboga kana nĩ cia mũtu ndĩge nyũmba kana ngũre nguo ithabu rĩu ũinĩrĩa rema. Na taũni tondũ kũrĩ andũ aingĩ oi oi ngwĩre andũ nĩ nĩ kũrĩ wokire gũthũkũma ĩna nĩ kũrĩ warehire arĩa angĩ. Nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kũinũka tondũ mbeca oi cia taũni ndaciĩhoka ngagũrana nacio nguona ta ngũtũra itarĩ mũka. Nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kũinũka tondũ mbeca oi cia taũni ndaciĩhoka ngagũrana nacio niĩ nguona ta ngũtũra itarĩ mũka. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Mũthũrimi wa mbeca cia mũingĩ kuga nĩ nginyagia magavana magekinyia mbere ya mbunge ya Senate gũthũrimwo. Thirikari ya Naikuru kũũrio ĩthingũre mĩtaro ya gũte maĩ mwena wa Moto gũtuĩkanĩria Kipleft na bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Kirinyaga gũikara na wagagu thutha wa ũmwe wao kũhingĩrĩrio njera bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Our correctional institutions are operating at well over 150% of their intended capacity. Mwaka-inĩ wa 2027 nĩ hagakorwo na change nene, tondũ andũ nĩ mamenyete bata wa kuoya kura iria marathiĩ na mbere kuoya. Tũra target more than 50,000 people. Mpaka watumishi wa serikali wametoka maofisini, wako viwanjani na wao wakifanya kampeni, na ile hali katiba yetu imekataza hilo. Huu mtaa wetu umetulia, hauna wakora, hauna waizi, hauna wauni. Unatembea wakati wowote unaotaka. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mũthũrimi wa mbeca cia mũingĩ Nancy Gathũngũ akinyĩrĩirie kuga nĩ nginyagia magavana magekinyia mbere ya kamĩtĩ cia Senate rĩrĩa mabatarĩka, akiuga ũyũ nĩguo mwerekero ũrĩa ũkoragwo ũheanĩtwo gĩgatiba. Gathũngũ oho akinyĩrĩirie kuga harĩ bata mũnene thirikari cia kaunti kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩdigito nĩguo kuongerera mbeca iria marogotaga. Ongereire kuga korwo rũhonge rwa ũngania wa magoti no rũthinge mahoro mothe ma ngukumio, no rũhote gũkinyanĩria mbeca iria rũkoragwo rũrongoreirie. Our budget is expenditure driven, not revenue driven. So we have all the wish list of what we want to implement, or the projects we want to implement, or the services we want to deliver to the people. And then we try to force revenue to fit that wish list in terms of expenditure. And hence, we are always in a deficit. I have been on record saying that we may not even know, even this committee, we may not know the budget for the country until the last day of the financial year, because that's when we'll consolidate and see how much revenue did we collect, how much expenditure did we incur. Bũrũri wa Kenya nĩ wĩranĩire kũigithia mĩtaratara mĩerũ ya ihera kũrĩ arĩa manyitĩkana na mahĩtia itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano njera-inĩ. Nĩ uge ũheanĩtwo hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gwĩcũrania mĩtaratara ta ĩno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩrĩa gĩthaganĩirio gũkũ Nairobi. Shadrack Kavutai nĩ obithaa mũrũgamĩrĩri wa ihinda maũndũ-inĩ megiĩ cioho cia njera. Africa stands at a pivotal moment in justice sector reforms globally. The continent has a unique opportunity to build our correctional system that are modern, evidence-driven, and community-anchored. Community corrections should therefore be treated not as secondary options, but as primary instruments of smart justice. Na hĩndĩ ya kĩgomano kĩu kĩrĩa kĩrehete anyiti itemi kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera Salome Biako nĩ ahithũrĩtie atĩ njera nyingĩ bũrũri-inĩ nĩ ikĩrũkĩte mũigana wa ohwo na gĩcunjĩ kĩa 150 harĩ igana. Our correctional institutions are operating at well over 150% of their intended capacity, with significant proportion of those in custody being pretrial detainees who remain in remand for extended periods. Nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen akinyĩrĩirie bata wa mendekithia macio gũthingatithio muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia mũtaratara wa kĩhoto bũrũri-inĩ. I hope that you will not put a lot of time towards speeches and only presentation of papers, but it should also go to one-on-one interactions to see what works in various countries. Sometimes if you don't do so, you miss the point. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yorĩtio kũhĩka gũthingũra mĩtaro ya gũte maĩ ma kĩguũ marĩa maumaga mwena wa Moto na gũtuĩkanĩria taũni-inĩ ya Kipleft ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa Molo na Kuresoi. Aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ĩyo maugĩte makoretwo magĩkorwo nĩ maĩ ma kĩguũ mĩciĩ-inĩ yao hamwe na nduka-inĩ ciao, kuona mĩtaro ya gũte maĩ macio nĩ yathinganire. Maugĩte mang'etheirwo nĩ ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, makĩenda thĩna ũyũ ninwo na ihenya ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna. Ahũri a biacara na aikari taũni-inĩ ĩno ya Kipleft mathiĩte na mbere na gũteta kumana na gũthingana kwa mĩtaro ya gũte maĩ rĩrĩ mbura nene yambĩtie kura mwena ũyũ. Maugĩte maĩ ma mũiyũro nĩ mambĩtie kũmakora mĩciĩ-inĩ na mawĩra-inĩ mao, kuona mĩtaro ĩrĩa ĩrutaga maĩ mwena wa Moto na gũtuĩkanĩria taũni-inĩ ĩno nĩ yathinganire na gũtirĩ mũndũ ũmarũmbũyagia. Moro nĩ yatuirwo municipality rĩ, gĩko gĩkĩ gĩothe kĩeherio, takataka ĩno yothe yeherio, itinga rĩũke rĩtherie mĩtaro ĩno, tondũ maga gwĩka ũguo mbura ĩgũka na ĩhana ta El Nino. Thikũ ici mbura ĩrarara ĩkiura, ĩgatinda ĩkiura. Ĩndũ atani njĩkĩrĩte ta ndereba wa nduthi na no ndĩ mwendia wa nguo, no nĩ ũndũ wa heho ĩrĩa ĩ gũkũ rĩu mbura ĩrĩa ona thaa ici kũrenda kura, mbura yoka ĩgũkua indo ici ciothe, tũkore nginya maĩ ta maingĩrire nduka-inĩ ta ĩno yakwa. Kana gako nĩ kanini kaihũrĩte thundo ũthiũ mũgima, ndathiĩ thibitarĩ ndiũĩ nĩkĩ, ndiũĩ nĩkĩ atĩ nĩ mĩsquito, ona ndagũra neti citirateithia. Koguo nĩ matwĩre nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtũteithia mĩtaro ĩno ĩthondekwo, bara ĩthondekwo nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Duka yangu ya kazi iko pale, hii mtaro imetufungia kazi, mvua ikinyesha maji natupata mpaka kwa duka. Na kuona gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ mũhaka-inĩ wa taũni ya Moro na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi, aikari maugĩte makoretwo magĩikanĩrio nĩ atongoria a mĩena yerĩ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte matekwamũkĩra motungata kuma kũrĩ thirikari. Ngucanio ĩno ya kuga Keep Left ĩ Kuresoi kana ĩ Moro nĩyo ngwĩciria nĩyo ĩthiĩte na mbere. Ngucanio ĩyo makaga gũtũrutĩra wĩra, matirĩ marakũrithania wega, koguo nĩ maiguane andũ aya matũthondekere drainage ĩno. Maugaga gũkũ ti Moro ti Kuresoi, rĩu wera wa Kuresoi akauga ti gwake, wera wa Moro akauga ti gwake, kũu kũngĩ nĩ gũthondeketwo, gũkũ nĩkuo maĩ maratũgia gũkũ. Koguo twauga thirikari nĩ ĩkorwo nĩ ĩkũhota kũingĩrĩra ĩtũteithie. Moro haha twĩ Moro na tũhakanĩtio nĩ rami ĩno, rĩu tũigue ithuĩ tũkĩgata license twĩ Kuresoi, no ũgakora okorwo nĩ andũ a Moro rĩ mokaga gũtungata kũ gũkũ, okorwo nĩ andũ Kuresoi rĩ nĩ mokaga kuoya kĩ license, gũtũrĩhi license, no matiũkaga gũtũtungata. Sisi hataki kujua kama tuko Moro ama Kuresoi, tunataka gavana wetu afanye kazi, atuondolee hii matakataka imejaa kwa mtaro. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Keep Left Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ikundi cia mbeũ njĩthĩ Dagoretti ya mũhuro nĩ ciambĩkĩte kambĩini cia wĩyandĩkithia ta aikia a kura, makiuga nĩyo njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria mwathanĩre mwega. Na makĩaria marĩ wobici-inĩ cia IEBC itũũra-inĩ rĩa Maisha Poa Dagoretti ya mũhuro, ayuthi aya maugĩte mehotorete gũkinyanĩria mwathanĩre mwega na njĩra ya gũcagũra atongoria arũngĩrĩru thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Aya mekinyĩtie obici-inĩ cia wĩyandĩkithia wa kura cia Maisha Poa Dagoretti ya mũhuro, makiuga marenda ũgarũrũku harĩ ũtongoria wa bũrũri na matũũra, magĩtongoria harĩ kũmatha ũruti wa wĩra na ũthii wa na mbere. Hama rĩtwa njĩtagwo Wairimũ wa Kimani, tũkĩte kwandĩkithia yuthi, atumia hamwe na athuri harĩ ũhoro wa kuoya kura. Tũrauga atĩ nĩ initiative ĩrĩa tũrathiĩ na mbere, tũkoretwo twĩ nayo tũmĩtaga Gumzo Mtaani, na nĩ ĩkoretwo ĩ njega mũno. Ayuthi aya morĩtio matigakomere matũ, no ĩndĩ metĩkĩre gũikia mũgambo wao na njĩra ya kuoya kura na gũcagũra atongoria marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Harĩ ithurano iria igũka mwaka-inĩ wa 2027 nĩ hagakorwo na change nene, tondũ andũ nĩ mamenyete bata wa kuoya kura iria marathiĩ na mbere kuoya. Tũra target more than 50,000 people na turnout nĩ ĩkoretwo ĩrĩ njega. IEBC nĩ ĩkoragwo na program ĩtagwo continuous voter registration ĩrĩa ĩra happen haha Maisha Poa haha Kawangware. Mũndũ wothe no ahote ku access, ũke na gĩbandĩ gĩaku na wĩke registration ya kura. Oho wakiri Steve Bogwan ũrĩa nĩ ndereba wa gĩkundi gĩkĩ akomithĩtie ũtongoria ũrĩa ũrĩho nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka harĩ gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ. Koretwo mena mwĩhoko atĩ maũndũ marĩa merĩirwo mĩaka ya tene, maendeleo mega, mũtũrĩre wao nĩ ũkũgacĩra, gĩthomo nĩ gũkorwo accessible, thukuru nĩ gũkorwo ciĩ kĩrĩa, thibitarĩ nĩ gũkorwo ciĩ accessible na cina ndawa. Makĩria maũndũ mau mothe marĩ maheni, na makĩmenya thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũmahenia yamahenagia. Nĩkĩo mbeũ njĩthĩ ĩmenyete thiri yao no kuoya kura, thiri ya gũcenjia mũtũrĩre wao no moire kura. Tũkire ũmũthĩ gũkũ IEBC tũkĩ encourage mbeũ njĩthĩ matũra mothe ma Dagoretti na Kenya ng'ima meyumĩrie moe. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma Riruta Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuthiĩ mwena wa gĩcũa-inĩ na mĩhang'o ya ũkuui nĩ ĩthararĩte barabara-inĩ ya Mombasa gũthiĩ Malindi thutha wa aikari a Kisimani na Ziwa la Ng'ombe gũtabania mĩrũrũngano barabara-inĩ ĩyo makĩmenereria gũikio ngono kwa mũthuri wa itũũra rĩao. Aikari a maugĩte Daudi Baya aikirio ngono nĩ andũ marekwo gũkorwo marĩ maobitha borithi na arĩa moigire nĩ arakuruhanio na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia. Ĩndĩ mamũteteire makiuga mũthuri ũyũ akoretwo akĩhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ ma Kisimani, ĩndĩ ti mwĩkinaĩ magĩkua arĩa akoretwo akĩĩtana nao nĩo makoretwo makĩmũbangĩra njama ici. Francis Madi nĩ aratarĩria. Aikari aya kuma mwena wa Kisimani na Ziwa la Ng'ombe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti ya Mombatha matabanĩtie mĩrũrũngano ĩno makĩmenereria gũikio ngono kwa mũthuri wao wa itũra ũrĩa maroiga aikirio ngono na njĩra ya ũnyamũ hatarĩ gĩtũmi. Ũyũ nĩ Riziki Baya, mũtumia wa mũthuri ũyũ. Hawa jamaa walivyokuja walikuja direct kwangu na gari zao tatu, wakashuka wakaingia hadi ndani, wakaanza kupekua pekua kila kitu, wakatupa kila kitu, hawakupata ushahidi wowote. Kisha wakarudi wakatoka, alafu wakarudi raundi ya pili, wakapekua tena, wakatupatupa, wakakata matresi zote, wakakata kila kitu, hawakupata ushahidi. Aikari aya maroiga mũthuri ũyũ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgacĩrithia ũgitĩri thĩinĩ wa matũra ma Kisimani na Ziwa la Ng'ombe, makiuga gũikio ngono gwake nĩ njama ya kũhotomia wĩra wake. Fatuma Chache nake nĩ mũikari. Ni mabifu tu, yani ni mabifu ya uongozi, ni mabifu ya uongozi, hakuna kitu kingine, ni mabifu ya uongozi. Ile tayari ile haki anotetea hapa kwa watu wakaji wa Kisimani hapa, kuna wengine wao hawaitaki. Na kutoka tuchague Daudi mzee wa mtaa, huu mtaa wetu umetulia, hauna wakora, hauna waizi, hauna wauni. Unatembea wakati wowote unaotaka. Yule si mzee wa mtaa, ni mlindaji mtaa Daudi. Kwa hivyo sisi tunataka Daudi arudishwe hapa. Oho marathiĩ na mbere na kuga mbara yake ya kũrũa na wĩkinaĩ matũra-inĩ maya nĩyo ĩtũmĩte okĩrĩrwo nĩ arĩa maroiga nĩ thũ ciake. Zakaria Safari nake nĩ mũikari wa Maweni. Watu wanakatakatwa na mapanga, watu wanalizwa, wanaibiwa kila siku. Lakini Kisimani wacha kuibiwa tu simu, hata nguo yako naanika asubuhi unaipata. Uko umefua umeanika nje. Na hii imetokana na mzee wa mtaa wetu ambao sisi tulimchagua. Aikari aya nĩ mahotometie mĩhang'o ya ũkuui barabara-inĩ nene ya Mombatha gũthiĩ Malindi, makĩũria honge cia ũgitĩri citigĩrĩre mũthuri ũyũ nĩ arekererio, makiuga megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ akarekererio. Nicholas Mwero nake nĩ mũtungatĩri. Amechangia 99.9% kwa ajili ya salama na security. Kwa hivyo tuko na imani na yeye. Na mimi ningeliomba tu ndugu zangu, huyo mtu ambaye mmemshika, ninawasihi tu mumwachilie kwa sababu ameshika mahali pakubwa katika masuala ya usalama. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Bamĩrĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩa Njogu-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩkoretwo na wagagu mũingĩ thutha wa ũmwe wao gũkorwo aikĩtio ngono bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu bamĩrĩ ya Charles Mũthii ĩkoretwo ĩtoĩ ũrĩa ĩgwĩka matoĩ akarekio rĩ. Nyina Esther Nyawĩra Kĩnyua na mũtumia wake Rosemary Nyambura maugĩte mamenyithirio mweri-inĩ wa kanana atĩ Mũthii aikirio ngono marĩ na raia angĩ a bũrũri wa Ethiopia makĩrĩkana marĩ na ndawa cia kũrebia. Bamĩrĩ ĩno yugĩte igeria rĩao rĩa gwetha ũteithio kuma kũrĩ ũbarũthi wa Kenya rĩtikoretwo na umithio. Mũtumia wake nĩ wambũrire riboti akĩnjĩra ũrerwo atĩ Mũthii nĩ anyitirwo ena bangi ngari-inĩ na ngĩigua ũndũ ũcio wambagũra mũno. Ona reke njuge ona ndĩ toro nĩ njũkagĩra ngĩigua ũndũ ũcio ũkĩngia mũno kaga kinya toro. Nĩguo ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũrata wake akĩnjĩra atĩ nĩ anyitirwo na anyitĩirwo kũndũ gwĩtagwo Jizan, athiĩte gũita mũrigo akiuga athiĩ akagũre irio, rĩu akiuma kũgũra irio agĩcoka nĩguo anyitirwo. Anyitwo tũkĩgeria gũkinyĩra mũndũ ũrĩa marutaga nake wĩra nĩguo tũmenye gĩtũmi gĩa kũnyitwo. Njĩrire nĩ anyitirwo na anyitirwo akuĩte narcotics. Narcotics nĩ drugs. Kwarĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩndũ mweri wa kanana. Inoro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ateti nĩ makũmithĩtio nĩ kwambĩka kambĩini cia tene o rĩrĩ bũrũri ũrĩ na maũndũ marabatara kwamba kũrũmbũiyo. Mũtongoria wa hunjia ndini ya gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Abubakar Bini augĩte nĩ kĩeha kuona ona mamĩnĩsta nĩ marĩkĩtie kũrika kambĩini-inĩ ithenya-inĩ rĩa gũtungata mũingĩ. Kwa sababu tumeona wanasiasa wanajaza viwanja wakifanya makampeni basi na kuangalia maslahi ya raia. Kampeni zimeanza kwa kasi ambayo inasikitisha sana kuona mpaka watumishi wa serikali wametoka maofisini wako viwanjani na wao wakifanya kampeni, na ile hali katiba yetu imekataza hilo. Kwa hivyo si wakati wa siasa, bali ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Sisi kama Waislamu. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtuga makĩria ma etĩkia 500 a ndini ya gĩithĩramu na ũteithio wa irio na indo ingĩ cia kũmateithia hĩndĩ ĩno ya mambura ma kwĩhinga ma Ramadhan. Yatima, wamama wajane, wahitaji, walemavu. Tunashukuru kwanza kwa siku ya leo kwa kupewa chakula zaidi ya 500. Wazazi wamepata, wenye hawana, na tunasema penye imetoka, Allah atakabalie dua zao, awafanyie wepesi katika kazi zao, ndoa zao, na atupe ushirika wa pamoja, ndugu zetu Waislamu na Wakristo wenye wamejitolea katika kampuni. Mwenyezi Mungu azidi kuneemesha kampuni yenyu katika ile heri. Na mũthia atongoria arĩa manyitaga mbaru mwahu wa mũng'ethanĩro mwena wa Bomet nĩ magithĩtie kĩene ĩmwe ya mĩario ya atongoria amwe a mwena ũcio arĩa maramenereria icera rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua erĩga mũthia-inĩ wa kiumia. Ũmwe wa atongoria Johana Kamilan augĩte nĩ kĩhoto kĩa mũtongoria o wothe gũcera gĩcigo-inĩ gĩothe gĩa bũrũri gũtekũmakania mũrũgamo wake wa ũteti. Gũkĩrĩ ũguo nĩ akũmithĩtie mĩario ya atongoria amwe gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley matongoretio nĩ Senator Joyce Korir ya kuga Gachagua ndarĩtĩkagĩrio gũcera gĩcigo-inĩ kĩu. Na vile Rigiji alikuja na ni mimi Kamila nilipanga kutoka Mulot, Longeza, Bomet mpaka mwisho Sotik, na ninaomba Rigiji na kila mtu ambaye anafanya siasa kuomba kiti ya rais ako free kuzunguka South Rift, na ninaonya Korir, mama wewe, tafadhali, kwa hiyo lugha ulisema eti kuna viongozi hapa kwetu zaidi ya viongozi wengine. Mimi Kamila nasema tuko free kwa hii Kenya. Hata Mheshimiwa Ruto ako free kuzunguka mahali anataka. Lazima kila watu wazunguke kuomba kura mahali wanataka. Ndio sasa mimi niko kwa hii team ya Alliance of Opposition. Kila mtu aheshimiwe kwa mahali anaenda kwa kila kona Kenya. Na hiyo sauti nyinyi mnasema eti mnataka kufunga Bomet na Kericho, hiyo haikubaliki ndugu zangu. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 11. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.